Tulia maruha. Tunada hewa pia. Tunadia sao. Sao ale kia kweli ndio kinada. Oli ya telele. Sa James. Wewe ndio mtu gatele. Oli ya telele modo utoke mwekate. Na kuma hau. Daudi na ile kwa mgamaki. Na ile tualia telele. Wewe ndo kaima kwa mgamaki. Leo utoka. Lili na getelio. Sile karana nawe. Na todoma. Wakini wake kuraji dia joke. Na nejo kile na nena pia sema gekara. In Jesus' name. Mwanza nini tuwamotea. Ona mwenye wake na adawito. Na nini kinada kwa masido nisi wale. Kwa masido nisi kia gazayo. Netuge karakai. Hindi liano wa manche hova. Atuwa yetu ikameme. Tuigua gada kwa sechia. Toli otuna na mwayo. Toli ama utama ya igorokai. Wewe unyamureta wakateta. Kuma mune mutuni na wache. Wabia wa sechia. Ili aliyoge alida ya kinada. Kwa masido siya horana. Tukamuhega iheo. Dekio na maki wakuoke. Lili na geteo. Ona wetekeleka. Matukamona na mwe wake. Ora torania nake. In the name of the Father. Mazaka tarabu. The Son and the Holy Spirit. Mabuta marehina. Mama kikarusie. Ido iyatono. Marogusia mamake. Marogusia nene. Marogusia itoka. Marogusia talent. Tono kia Daudi. Yato direjina kwa moda maki. Diuza eleme. Na wendeke. Mwako baku. Marogi itandesha. Marogi ya kari. Marogi ya mimoda. Marogi ya burote. Adamanda geingweta. Adaigantai. Arakuhega ingweta. Rimasara. Arakuhega kiriyo yote alili ya kebia. Na siono siyaku. Arosihora. Wini watani watu minano siyaka sihotuo. Na makeina wema makiwa tauni niyo lageta makiri maike. Rimasara. Na umaina kaitono wahida wakukai. Kiona kigia chamba zamba. Yadina abere. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Okay, amanigare. Kiria modu. Kanani apire. Makofi kwake Yesu. Makofi mega wewe, come on. Anegane kialie kiyo na Mungu. Amen. Wow. Pole na Pastor Ben. Ruhirwe amurura yohirwe. Narimale kiyo kinene. Akikuru ni hindu woka tukihoya. Na urutaga wira kule kwa kameme ukamwena we. Media mansi yothe. Aikwati na mundu ungi inyuĩ agĩtwa gĩtĩo akorwo na hamba gũikara ikarai coke wĩmũrĩre rũhĩ rwega nĩ tondũ wake ndĩrenda wambe wone kũhoria toci ya thimũ yaku nĩ kũringana na wendi waku no wendi witũ nginya hau wakinya nĩ atĩ ciothe cikorwo cirĩ ho Ngai arona tukire kunyitirira our friend wow kuhusu shai bako mtoto maite kiole kumule bana mundu wa mwisho kuhuru ni mukulini the millionaire na wewe isi no kidogo kidogo. Amen. Uga dole no ni kugia goto sita. Ode mo mungu kama fikiri ndere. Thank you. Sababu hapo tukikia ndo ndame da ida. Kana hete sasa hiyo kwa Mungu. Asante. Nenda muone timu. Ya makega
magegania. Imagine kambuni ĩrĩa mũrutaga wĩra, andũ arĩa mũrutaga nao mokĩte gũkũnyitĩrĩra gĩthemba gĩkĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ mũnene, twambĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Dennis Gathaiya, auma haha nĩwe ũrutire mbeca wa mbere, na Kĩhenjo akathiĩ na Kĩhenjo auma haha na tũikarĩte mũno, akinyire gũkũ thaa 8. Na timu ĩno nĩ timu ya magegania, na nĩ ngwenda inyuĩ mũikarĩte thĩ mwe moko na igũrũ muge marathimwo. Na tondũ wa gũkĩra chef ndĩrenda tũmũhe ndagĩka ĩmwe nginya tũrĩkinyĩra ciarĩndĩ witũ ũrĩa ũkũrigia wa mũico ũgwĩtwo Bĩbĩto. Oce nĩũkũrabambia haya tukĩambĩrĩrie na our Iron Lady ũkahaha kahora nawe ũrĩtire alright, Bĩbĩto, rohero wega. Thank you so much. Ngai nĩ mwega, gĩthĩ ũguo na hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa chef. Ũkahaha chef, tea master. Ũyũ nĩ tea master. Kĩheana cai nĩ gũkorwo ndĩ harĩa na kamero njikaire thĩ tondũ ndĩwoyaga njikaire thĩ. Ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra I'm so proud of you. You're doing a good job and you're doing a good job. No nĩ njũĩ no kĩrema nĩ wamenya ũrĩa tũgũkĩndiru wega behind the curtains. Na niĩ nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũrutĩte wega, waingĩrire kĩratũ-inĩ kĩa mũthuri warutĩte wĩra ũcio wega biũ, onawe ũkĩrũria biũ, koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩ mĩaka 15, matikauga 14, nĩ 15, na no yũke ĩngĩ mĩingĩ, koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na famĩlĩ yaku na ndũkanage. Na niĩ tondũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ nawe haha o mũthenya, I'll tell you, we do not compete, tũticindanaga, niĩ ndĩ mwena ũrĩa, wewe wĩ mwena ũyũ, na you're doing a good job. So keep moving, keep shining, don't get naughty, don't get to a comfort zone. Bado tuko na kasafari. So congratulations, na usipo unamwaga chai, mimi natakana kukunywa yote. God bless you so much. Iko na kumotiraja. Kanyamoka nini tutire turare wega kuria. Akehaha, na karibuni. God bless you so much. Tafadhali muno. Tarora. Aidawe mundu mundu ngira akuheaga ki about stress. Imagine Bĩbĩto nĩ wakũambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 100,000 ciringi ngiri igana rĩmwe kuma kũrĩ Bĩbĩto Ngai arokũrathima. Rĩu nĩ mũna karaini kau igana merĩ matatũ wakũrekana njogu wa wacira nĩ merĩ ũgathiĩ ũguo DJ Mazwini tuone ndio shughuli ya shughuli MC Tony nini kuma Mũnanda Subukia nginya Kijabe Street gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa cigana biacara cia hwaĩ-inĩ ciĩtagwo Njogu wa Wachira. Magana mathikĩrĩria ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ meyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Blue Springs gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mathekania kana ya mũthekania John wa Chef Gathemba ũrĩa wanakũrĩkana na marĩtwa maingĩ ta Mũtei Kinya wa Nyathiondo, o rĩngĩ anakũrĩkana ta Ole Msodoro Kiroi wa mĩciĩ mĩdogo, na ihinda rĩrĩ agakũrĩkana mũno ta Chef Gathemba na Ngoge kagemio na rĩtwa rĩngĩ Tea Master.
Ukiuga ni gutaura na Gikuyu ti master no uge ni mushenene kiwoma. Tugiye ripoti ndege yege maine ona horoyo ni ati amemerekia na theremia ane detonere cia kiriu karago wa muraya o ndumwe na botejo kumatiri marabirwo ni kigagayo thutha wa njorua ĩmwe ya kothi iretwo TPCG kuga ĩmoĩ ĩrĩa njorua ĩyo ĩgĩcokia ciũria thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩtabarĩrwo nĩ mũthoni wa Kĩrumba ĩrarigirwo ona andũ acio nĩ arĩkũ. No na kũrĩ ũguo onake nake mũthomi ũyũ wa mohoro nake ndoĩ njorua ĩyo. Mũthia ona kũrĩ ũguo tũrĩkie hamwe na arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mũthekania Seth Kareba nĩ onjoria a kambuni ngũrani itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na atongoria a ikĩro ngũrani. Ũmwe wao arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bũrũri ya TLP bũrũri-inĩ wakiri Dr. Adrian Kamotho Chenga. Oho amemerekia kuma ceceni ngũrani nĩ amwe arĩa mekinyĩtie. Mũthia wa mohoro ma biacara mangĩ nĩ ikĩgera ĩmwe njĩtagwo Njogu wa Wachira. Nĩ ũndũ wa mathaa gũkĩendio mũno no kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Seth Kareba congratulations, na nĩ ndaigua wega ciugo igĩrĩ njega mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni ũrĩa nake ũkĩnyitĩrĩire mũno harĩ ũkũria wa talanta yaku ũhoro wa ndũkanatuĩke noti na ndũgaikare comfort zone. Ndigwĩciria ciugo ingĩ njega harĩ ũkũria wa kĩheo kĩu gĩaku ũngĩrwo thĩinĩ wa rũgendo rwaku. Nĩ ngũkinyia hau na nĩngenagĩra gũkorwo tũkĩrutithania wĩra wega o hamwe na gũkorwo tũtũmĩte ndũgũ. Asante sana na kanyamũ gakwa karĩ thimũ yake. Yes, asante sana. Naigua no nĩ tũkwenda gĩkĩ kĩmwe kĩoneka nĩgetha ũhutie kĩhiko kĩa rwĩmbo. Ũkamenya wĩna kĩheo kĩerũ. Yes, twera igoko huko. Nitamwini ya kameme kirukano wige, nitago mzima Mũthoni wa Wainaina na waigua ni Wainaina. Monday to Friday, kameme garaga no iharo ile Jumamothi, enjoy your party time, queen of vibes, queen of party. Inashara nginyagia thaina cia utuku. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ta wĩhũrĩre makobi nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria. Wĩ mũrata witũ na twendete mũno mũrata wa kameme. Igongona rĩrĩ BBT very short time na muoka team Shanjamoka Ngai amũrathime na team kameme. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa BBT athiĩte ya bũrũri hanini ũigua twaingĩra ngaheo gacai kanini no gatikoragwo karũrĩte kana gakoragwo gaitĩka. But I'm proud of you, my brother. Congratulations. The sky is the limit. Kirenda moikeria gĩthi moine. Na mwena ũyũ ũngĩ. Kanitha-inĩ no ngoka, mũbĩa-inĩ no ngoka. Eterera kĩsanga, niĩ no ngakwanĩka. Nĩguo maikare moĩ, mũbĩa ũyũ wakwa. Nĩguo maikare moĩ, mũbĩa. Ĩkũma ĩndia. God bless you. Thank you. Mũthikĩrĩrie tuna gĩtĩo kĩnene. Tondũ nginya cia onjoria no kũgweta. O kĩrĩa mũndũ akũheana mũkathikĩrĩria ngauga. Ĩtimũri. Nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre. Tũkũheana cigana. Cigana. 40,000. Ũkĩmũhũrĩra wewe. Nĩgetha nginya onjoria no kũgweta. Ũkamũrĩria kamũtindo kau. Gakuga ndũgatangatha. Chacho. Nadhani ya Oslo. Right. Yena ni kitabu cha mikado wake. Wajajo. Kwa sababu ya ukite doctor. Naigoka. Mamiani. Thank you. Mungu wetu Kareba mwenye wasai. I'm proud of you. Twabadilije na kile nyoge kigeta wale shide do. Na Mungu kikana.
na hau niho ndarutirĩtwo maniara na nĩ mathiagĩte gathĩna na nĩkĩo twĩragwo ndũkanarume mũthenya and don't ever despise kĩambĩrĩria kĩnini. Niĩ ndokĩte mũthomithie extra character na twacaririo role ya mĩkore ĩtatũ, Mankorua na mũndũ ũgwĩtwo Ole na Maniari. Ũyũ nowe wathakaga Mankorua agacoka gathaka Mekioi. Niĩ ndokĩte ndĩ extra character no bĩba ya Ngai mũthoni ũguo tugaga ĩkĩndilocate. I was just an extra character ona ndiendaga gũka gũthaka nyamũ ĩyo tondũ ndatara ũrĩa kũrathiĩ ngĩrwo nĩ extra character na ũrĩa ndĩraheo ndĩramũkora tũkanyũrwo no ũguo no ngĩtindĩkana nayo tũkĩrĩkia program ya mĩciĩ ndogo nĩgĩthiĩ hana ndari main character ndahanĩrĩrĩ main character nĩ ũndũ wa Ngai au gũkorwo bĩba ya Ngai igũrũ rĩakwa. So I want to encourage these young men and women me haha atĩ ũrĩa ũgũcemania naguo mũthenya wa ũmũthĩ do it with all your heart. Githĩ tiguo tondũ ndũĩ rũciũ gwake atĩa. Kademba, I'm proud of you na niĩ ndagwĩkĩrĩra kana gwĩka tũtikoige alright ekũgĩte tũtikoige nĩ mbia cigana thĩinĩ wa thimũ ya Gathemba nĩ ndamĩkĩra ona niĩ ciringi 42 tondũ ndakĩona njogu nake 40,000 tũmũhũrĩre wega ohote tu nĩamũkĩra na igĩrĩ Whether they also ready. Sitago dize ni pool kana pesa digida digida. So yeye kitikire chef kiendo guys. Wow. Como kila kiliko. Wow. Shilingi kiliko mikono kama wewe ndiye pool. Mtimuhurira wega. Murega rege. Amara toma costa dos pasuri. Mini DJ, I'm a good friend of Kioi. I'm so happy we walk to celebrate Mzai. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩmanyitambo Ngai wa Nyambura aromana wa Milele FM na ũcabũri na brother Kioi ndaigĩra video max ũguo ndamwĩgie nĩgũtheka voice over akia script kĩka mũthenya wa mbere ndeka akĩũra nĩrora yĩnditũ acakĩnje nĩkĩo rakua ngoro gĩcoka rĩgĩtinia maji ngamũtwo njera lakini Ngai namũjigua kama TV bado ngĩka promos thengi mũno Kioi na nĩakũra ndamũkĩra ciringi 5,000 wa mũgai ciringi 5,000 wewe Pastor Ben Siapa na daktari na wĩkĩria 20. Wow. Kuma kule Pastor Ben 20,000. Ani tukihura wewe ya lakini mlongo hili. Madani agosho rege. Ndio ama kai. Ndio kama mbele video. Ndio toka mdoni wa kana mdoni wa. Na tukimenya na Kioi ari rohogerwa creative. Kioi ni nditaka toke creative ndio na ngadi yake ile intern. Ndio ama kai. Na ngadi yake ile intern kamenya. Shule kilidano cha safari kwa garareke kona ishurudisha. Tunataka kwingine kwingine. Kamenya ni dapo kana ni kuona ya kule kana ya kunywa. Chef kabeba bei ya kula lume. Ni drama kai. Nani ile tare itakorwa na wega. Ahuragira dumakaje ukatene umenya ina pesa kuona. Ukateba wananyiterera ndo na ngaya kula lume. Abo togorie. Ako hepi pa ko gwetikireka nene kuhuragira akakwira no yale watu tiele. Na tukorwa na ndo kima banyitagerera mundu no yale kumema wa makerere hama. Ngaya ko hepi pa ko
Ngũmwĩkĩre 5,000. Kaya kwa ni mundu igurwe. Cai no akitũmĩkaga cai ũcio. Wakwĩrwo tubarĩrire. Nĩ ũgatwĩra. Nyũmba ya mũbithai. Wĩra moko ũyũ igũrũ tafadhali ũngeithie. Njĩtagwo MCB Gathubaman. Na gwa Kameme ngoretwo na njamba ĩno ĩgwĩtwo Chef Gathemba mĩaka 14. By the way, kĩndũ mwĩre kaũndũ kamwe. Chef Gathemba twĩ nake. Tũngĩgakinya handũ atĩ nginya nĩtũrandĩkwo gwa Kameme. Tũikarĩte mĩaka 3. Tũrutaga wĩra